tata ahura gwa kijira oka ndimuturirie maru ndimuhoye muhera hoye muinyu muhera ruo kale okire jabetie guturia maru ngimuhoya muhera uri to ndamuhoyaga wake ngimwira ni johera tata itu ajira nguhoye muhera ganyita ru tondu tata ni aja turite handu haho ndai na thakame aitikaga akinjuria kari ki ni muhera wake urahoya ngimwira uguo niguo tata itu ajira tata ru tondu ni ajiraga ona ke muini ucio ati ni ta muhunjia ru mahu ni maguta ndirathakira koguo pati kuhoya maguta muhera tata ahura gwa kijira oka ndimuturirie maru ndimuhoye muhera hoye muinyu muhera ruo kale okire jabetie guturia maru ngimuhoya muhera uri to ndamuhoyaga wake ngimwira ni johera tata itu ajira nguhoye muhera ganyita ru tondu tata ni aja turite handu haho ndai na thakame aitikaga akinjuria kari ki ni muhera wake urahoya ngimwira uguo niguo tata itu ajira tata ru tondu ni ajiraga ona ke muini ucio ati ni ta muhunjia ru mahu ni maguta ndirathakira koguo pati kuhoya maguta muhera ciana ithathatu nicio cikuite no mwe mwana kiumwe akiura miaka mingi ona ndari wacoka mucii tukithie twakinya kuria thibitari ngiro ndio bado ndihingukite okire akihura rukumako tondu ru ni arakara ni ati ndihingukite njira ni kumutithia ndamutithia wira wa wana wi muritu agakuhura okire akinguthaga makomoni akijuragia ukundutike wira wake ikone bia twahuthira cia nduthi mari ona mukurino ucio mari ona mwana wa tata witu mari na mwana wa tata witu how ena tata wanyu na mwana wake ru tata witu ndugu ya tondu muyitu ucio ni ndamwandikagira message ngandikira mukurino taru muthenya moki akigira bedroom ya tata yari first day kuigira bedroom tukimonaga uguo ru akomaga na tata wanyu na mwana wake akijira nake ucio agicokia mukurino ni kiekaga ni kuinainaga ni mundu uikaine ni mundu uikaine ru ndathi kumuikurira hari athi akanyitaga ona yo no arakwenda ona nie kai akanyitaga na bana time ndi munini ndari 7 ru tondu muiritu ni ahuthagira ku chat baba wao ri ru koguo ni baba kana ucio ru baba tondu ta baba tondu bakina mama ni baba ona ni boyfriend yake Ndakugeithia mwiroreri wakwa wi mwega subscriber wakwa we nyendete muno maritwa makwa njitagwo Simon K na this is Simon K show Simon K TV karibu sana nigukunyita ogeni muthenya wa umuthi na ningwiraga ukeigua wi haria hagirire tondu guku nikuo wa mbere ngucokerie ngatho we subscriber wakwa na we follower wakwa na ninguragia na gitio muno angikorwo hihi do subscribe ite na ni wiroragira video ciakwa ni support tu na go subscribe because that is one way irio ugeni support leo na njira nene muno makiria ndina rugano ndina ruo muthenya wa umuthi gwenda muthikiririe rwa muiritu wa Jerera muiritu ogerire maundu maritu na no muiritu munini rugano ruto ni nguruthikiririe off camera ni njiguire ndina tha muno na muiritu uyu uguo muikare hau na mutigathenge undu ucio ngiguririkania ni ati kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing kambuni ya Tayari Lands and Housing ni ngwiraga ni kambuni ndutite wira nayo riu ni miaka 5 irathii guthira tutari twakorwo na mashira na agikorwo hi wanagura broti na kambuni ya Tayari na no wagurite broti tene na nduri wagira taitu tondu ni kuri andu hihi magurire broti tene na matiri magira taitu girai kana muge mutumirwo taitu cianyu no na agikorwo nduri wathie site itikira guka niguo uthi wone haria bagurire broti hindi ria woka guku Kenya andu aria me diaspora itikiragai mugathie site visit nigetha mukona kuria magurire broti cianyu na ni turehanite wega muno na kambuni no ni njokageria ngai ngatho tondu ona ni ndeithikire muno thiini wa kambuni no ngahota kwigira na gatiri itari so I really thank God for this company na ona andu ingi haha matangiahotire kugura broti ni mahotete kugura kugerera Tayari tondu Tayari ni gwitikagiria kuriha oroka hora kwa hindi ni riri gwenda gugutangathira broti iria ndinacio ndina broti cikuria matu handu titaga Kithioko ndina broti maita meri ndina broti ndirakwenderia ciringi 160 na no kilomita 1 kuma utana kinya Kithioko town twitaga Kavenge just 1 kilometer from Tamak kuma farafaraini no twitaga Garissa highway just 1 kilometer kakwenderia broti icio ciringi 160 na ndina broti less than 8 cithire ndina broti less than 8 turamitaga Kithioko
phase 8 extension na handu ho andu ni mahendire muno tondu ni handu hakitwo muno na broti icio ciina title kwina thitima na no wakigwa la mirio hau wenda kureha na installment ukugirira deposit ya shilingi 50 balance urihe na mieri 6 no wakireha na installment ciukagirigana ria ite broti ringi ndina cio ci hau mbere hau kithioko icio cirami-ini ka ndirakwenderia shilingi 250 icio turacita kithioko commercial tondu cirami-ini ona hau ni ukuona andu aria hiyo ona ungithie site ni ukuona hau kwina andu makite tofuroti to marakomborithia na makona mbeca uguo hau ni handu ngigura na wake broti na wambie ku earn immediately shilingi 250 cash installment ni 280 wigire deposit ya 50 balance urihe na mieri 6 ni undu wohoro makiria hora na beno ya thimu 0715 99 99 09 0715 99 99 09 kana uchere kuria ofici kuria Thika building twitaga Mco Plaza building third floor room 302 nona nini juga no uhure na 0724 333313 wewe diaspora we hauna nduri na mundu hihi wanyu ungihoka guku I'm here for you ni andu ingi muno magurite broti na kuhurira makona title ciao na ni nguraga ni ngurugamagirira haha ndita Simon njitigirite Ngai undu ucio ngiguririkanie we ungenda guthoma uhoro wigi video production video shooting video editing maundu macio no tukorwo tugikuhe skills icio ikorwo wina mwana waku we hau na ni arenda kulan maundu maya tuhurire thimu 0724 333313 tukorwo tugigufundithia maundu macio mothe guku ni andu ingi muno magerire moko-ini maya maitu tukamafundithia skills icio ciothe na guku tukwiraga turakuhe kiria kirabatarania akorwo ni kamera turakuonia uria irabatara kuhuthirwo tiega ni kwambia kugerera ngiriri faini uguo aca na turagufundithia na kamera cia kirathi kia iguru software cia kirathi kia iguru maundu mothe tugufundithie gwika podcast ungenda kwambiriria content ciaku mundu ungenda nginya maundu macio mothe megi video production video shooting wenda gutwika producer wa kuoyaga nyimbo cia andu utwike producer very professional ungenda kwetha wira ma TV-ini uguo maundu macio mothe ni turagufundithia guku na bei itu ni njega muno na ona riu tiga bei kiria turakunengera ma hoi maundu maria turakunengera ithui tutirakuhithona kiati uria ungithio fundithio ni mundu ena ngoro igiri aca turakune kiria kirabatarania wira-ini ucio urenda kuruta kana gomitatia kana professional-ini urenda gwika tunakupatia hiyo tuhurire na mbeo ya thimu na uke guku gwitu na Ngai wa moya murathime tugithie guthikiriria undu uria twenaguo muthenya wa umuthi karibuni sana karibu sana muthenya wa umuthi guku studio-ini cicitu na ndi na mugeni wa Jerera ni agukorwa akiaraniria na ithui acie rugano rwake na ugikare hau nigetha tuthikiririe na tuigue urutani uria wi thiini wa rugano ruru na ningwenda okukweta njugi ati maundu maria makwario thiini wa rugano ruru ti murugamo wakwa ni Simon K na ti murugamo witu ni murugamo wa mugeni uyu witu wa tucerera so karibu sana madam asante ningwenda urore kamera ino ugeithie eroreri umere maritwa maku then from there tukomenya makiria okay eroreri ndamugeithia muno ngitagwo Wambui ni ukwaria na hinya Wambui agina hinya eroreri ni ndamugeithia muno ngitagwo Wambui kuma kuria Murang'a okay kuria Kigumo ni kwa tuciarirwo Kigumo that's good Kigumo ni Murang'a haya riu nie Wambui ndenda guthikiria rugano rwaku na amenye kiria giatuma wende gucia rugano rwaku guku muthenya wa umuthi ngumenya kuma guciarwo nginya haha ukinyite okay ha guciarwo tuciarirwo ku Murang'a kuria ni aciari ni muciari umwe mama uria njui niwe mai mam ndo akorire babanyu baba itu ariho no ni ma separated na my mom okay na nikio mami witu ahindiria hurukire twekorire kuria mami witu umite kwa shosho wanyu ringo gwa shosho witu riu ri haha waciarwo weikai we kana guguthia atia aca ndaciarwo na mwana kio mwe my brother no mukuru no mukuru kungira okay tuthi na mbere na twaciarwo to mami witu agikwa akwire na miaka 24 na ni akidiga ndina mwaka umwe na nuthu na my brother agitigwo ena kindu miaka 3 niki mami wanyu akire mami witu okay twikaraga Kariobagi uria ndaheagwo nderagwo ni susu witu twikaraga nake Kariobagi
Oru mana ku okire Kariobangi. Twikara nake Kariobangi mami witu ni kugwa guire. Na gwikinya ndwari yake niyo. Gokugwa tu. Ya. Ugo gutiamenyekire. Gutiamenyekire atwaro Kenyatta Hospital. No kuhuruka ahurukire. Okay. Ugo ni gojiragwo. Ya. Sawa tuthi na mbere. Na okay mami witu riu kule mami witu omete ri. Nita kwari ona maundu magongona maragia kuma maikuo. Tondu susu witu ni akwithitie ciana kadhaa. By that time mari iritu 5. Na no magitigite ciana riko. Okay, ni matigite ciana. Yeah. Na ithu no twatigite turi ciana ni tondu twari eri riu acio angi mari na ciana mwambato wa 3 2 3 4 5 na ko. Riu ithu no twatigirwo turi anini. Tondu twari eri. Na hindi ori mathina makirio maingi muno tondu no akiona mwi ciana nyingi uguo riko. Koguo mathina no maingi ginya mathina ma mithomere. Marario maingi muno. Tungiwakinya ni guthoma. Na riu ri. Riu yangi maciaranirwo na mamu wanyu ri. Wauga kwari na kiundu kiu mugathoto ni kigucoka githi na mbere. Ni tondu okio mundu ni gukua makuaga uguo kaundu gatari kiega. Othe. Tondu ocucu itwari wa ciana 11. I mean 12. Na kwa ihinda riri atigithwo na ciana 5. Uguo ciana 7 ni ikuite. Ya ciana 6 nicio cikuite no mwe mwana kiumwe akiura miaka mingi na ndari wacoka mucii. Na nguri atiriri. Riu mamu wanyu anjira niko wagwire. Yacio angi ukigua ri. Niki gwathire na mbere. Ona mambagia ndwari o uguo kaigua ati mundu ni arwara. Arora ndiku imwe ya keri ukaigua atwarwo thibitari ndariho. Othe. Ya uguo marathiaga. Na makua matiga ciana ku. Riu makua matiga ciana. Ya. Na riu amwe ni magitigaga ciana cina na nene. Okay. Ya. Ciana iremenya. Na ithu tugagitigwo twatigirwo turi anini muno tondu nu akiona ciana cia mwaka umwe mwana wa mwaka umwe ri. Ni na ndiamenyaga kana ni ndiaciari kana ndire. Ndonaga ta yani nderagwo mami witu athire thibitari. Ona angigoka kuhiga. Riu ni kurigwo ndarigagwo thibitari no mamu wakwa athire na ndari acokari. Ni iriku uguo ngo ndaturaga njira. Ya. Sawa tuthi na mbere. Na no urona muturire uri ragutwarithio kona ni no koma mami wanyu athire thibitari. No korwo he no ndu ngi makuhithaga. Okay. Ya uguo niguo manjiraga. Na my brother tugikinya handu tugithie cukuru tukiingĩrio cukuru. Riu ikara na cucu. Ya twina cucu. Tukiambia guthoma. Riu guthoma no akiona hatiri ginya mirorere ya kurorwo tondu no na cucu itu. Mundu rikitie kurera ri ndagiaga kanya ga kurera ciana ingi wega to ri angirera ciana ciake. Ni ma. Riu koguo cucu itu ni arikitie kurera na ari na bitterness nene muno ya ati ciana ciake atwiraga ni ndaumanirio na guciara. Na ciana ciakwa ndicionaga no gukuikuaga. So na agiturera ari na bitterness nene muno. Niguo. Naiguaga ruo muno ngoro. Na tukiwakura. Tukigiginyana muno. Riu twi hau riko ni twakoragwo na maundu maingi muno na makwaga ginya kindu gia kuria. Ni twagaga ginya kindu gia kuria. Na ni ngikinya class 4 ri. Hau niho ndambirie kuona guku gwitu muci uyu he undu thia na mbere. Ni ngiraga cucu itu nie muci uyu cucu uguo wona ka I mean tufuri tuihurite haria mugunda ti undu wa kawaida. Riu ndari 4 kwari 2014 niguo ndari 4. Okay. Ya. Na ni nderaga cucu uguo. Riu muthenya umwe ngithii ngikora kanitha wa akurino mari na crusade hau haito bara. Okuru gicagi. Ngigua ndigwithika kwenda gukorwo nao. Kuko ungano-ini wao. Na ngimera nie ni nguha gitambaya. Na tondu cucu itu ni oikaine ku itura ri. Matia muoyo wega yani matia muoyo wega. Maugaga ni mundu yani mundu oikaine na maururu maingi muno. Wa uitwo na gutia kinyago. So mambire kuria kana ni fatie kuho matumane gwitu kana ni fatie kuho. Ya. Na cucu itu orio ri ni akiugire ni wega ni ugire ni etikirite njohwo gitambaya. Niguo. Na riria ndohirwo gitambaya ri andu acio ri kanitha makiuga ni mekundehera kiria gwataniro gwitu. Na cucu itu akiwametikira moka ri
makiro meke ati susu itu akimera ni ndakena muno na ningumuhe handu muthomagire. Okay, ruko kwanyu. Nake mahefkie yake bure. Akimera mwake haria na muthomagire hau. Okay. Nake agituika wa githomo giki. Atuka githomo kiu kia kurino ri. Riu kuma hindi yo ri. Ngai akiamba gukiria mung'oro ucio wa thakame ya mucie tondu ni kwambire gutiga gukuo. To makuo akora mundu arakwa after miaka iri ni gwakuo after mwaka umwe ni gwakuo. We So ikiambe ikira. Riu ni nani wa boire no ndiragithoma. Ngo. Na no ndirakiginya na gukuo. Twathia cibarua nigetha tukione cia kuriha cukuru. Tondu tutina. Ni mwirihire. Ithu twirihire cukuru tondu cucu itu ni atwiraga ni ndingihota kumuthomithia na twani ndihota kumuthomithagia riu ri arafu kwari ona kigogona kiaragia gya kwa guthoma gwitu matiathomaga andu a muci ciana icio cia cucu citiathomete koguo no akoragwo na kiria na gutwira riu kutuonithia githomo ati undu kiugite. Okay. Riu ri ni ndathomaga na ni ndirutanagiria muno by the way na ndari o mugi biu ni ndirutanagiria biu no ri waringithania muturire uria uhuana ri ugakohe challenge kiundu ugakora ni taru ni kwagia mucemanio gwitu cukuru na gutiri mundu angiuka riu kaona ukaigona uma iguru biu ugacuka thi ni undu wa maundu ta macio riu ni ndagithomire na gikinya class 8 gika kigeranio gya 8 ndeka kigeranio kya 8 ri ni ndahotire kunyita marks iria ndanyitire na ni marks okay ni ndatanyaga gutwarwo guthomithio ni hikwite tondu ndona gutina hope ya mathomo so ndatanyaga guthomithio ni hikwite no ndiakinyirie by that time ya gathiri 50 koguo ndiakinyirie 50. Okay. Riu ni ngigira result slip yakwa nigetha njike ati ni join form 1 ngira mwarimu wakwa deputy ni gucokera nigetha nyite marks cia ikwete akijira na wacokera na marks iria gutigitie ti nyingi no furi tukacokere tha njira cia guthoma ona haha day school no uthome na uhituke ngimira ni undu wa gwitu na challenges iria ikoragwo kuo ri ni ndingihota ni ndiraigua kwenda guthomera guku na ndina mundu wa kundiha school fees kia kijira tuambe njabe ndige gwiciria ria gucokera hoye Ngai ni gukwagira. Okay. Ona itaumite hau ri gukigia kaundu akiuga ni mahurirwo thimo merwo cukuru ni kurendekana ciana igire iria hinyiririkire na ni ihutukite ithomithio ni Mwangi wa Iria scholarship ya Murang'a Child Can. Okay. Na hau niho nire Murang'a Child Can twikire sponsored. No ru by process ya guthie gwetha cukuru si by 2018 ni go declare ni ciacireirwo ni kuma riu ni wari na marks no ndwetitwo no wari na marks no ndwetako cukuru ni ciacireirwo ni kuma muno riu Murang'a Child Can check yo yendaga fixwo na thukuru riu ni ri gikati yendaga fixwo na cukuru so ni ngiambia kuhanga uhoro wa cukuru riu nona cukuru ya thirikari ndiretwo na ndina marks ciakwa cia gutuma njitwo cukuru koguo ngiambia riu gwetha cukuru ici ingi cia private na rĩrĩa ndethaga macukuru macio mangĩ rĩ ndiarĩ na mũndũ wa kũndwara no niĩ ndiretwara ona ndetwara andũ matingĩthikĩrĩria amwe nĩmekunia assume ta ndathiĩte nginya Katanga ona koti kũndetĩtwo na ngathiĩ ngĩmera mahe kana kwĩna vacancy makĩnjĩra aca form 1 nĩ kũihũre nĩ kũmbũkĩrwo na kũihũra rĩu niĩ ndakinyire handũ ngĩtukanĩrwo tondũ na thukuru ici ndiraciona na ceki yakwa ĩratuĩka twathiĩ kũgira kũrĩa Ihũra stadium twĩke atĩ ĩratuĩka twatachi na cukuru ĩrĩa ũrathiĩ rĩu ndikĩna mũndũ wa kũndeithia na ngĩũkĩra kĩroko tene mũno ngĩthiĩ Murang'a kũu Ihũra tũgĩthiĩ tũgĩtukana na andũ acio angĩ na ciana icio ingĩ rĩu gwakinya nĩ handũ ha kũneo ceki ciana iria ingĩ cikĩheo ceki rĩu niĩ ngĩthiĩ kwĩyarĩrĩria he MCA wa gwitũ wetagwo Kairũ by that time akĩnjĩra cheki yaku nĩ weno nĩ nyumu no ndĩ na rĩtwa rĩa cukuru na tũtingĩkũnengera ũguo nĩguo anjĩrire
nie ngimwira basi ahe kiria ihinda inini ngorwo ndetha cukuru marwa ma cukuru tuke attach haria. Okay, on that process ile hari mutumia wa mucie wa within area ni igwite ni ndahituka na igwa ria thinikire ni kiria ni cheki na cukuru kwaga. Mutumia ucio agiteka advantage mwana wake ni etitwo ngararia. Riu mutumia ucio agithie na akioya cheki yakwa na kimiandika ngararia. Riu ni hau niho mbeca cia njurire cia cukuru na cheki yakwa ikinjuria na ngiorwo ni thukuru riu hau. Okay. So itu akijira wendu wakwe ngoro ni ugutonya na haha rugongo na ni uguthoma. Riu ni ngitiga na horo ucio na ngiambia kuhangania na bashari. Ngihangania na bashari ya kigumo na ngiona na ngirirwo cukuru. By that time bashari ya indo yari ha 2,000 kuria. Ngirihirwo 2,000 kuria na ngingira kuria form 1. Nuku nuko ndaigira form 1. Na so itu ndari na mbeca. No aratwira inyuĩ riu ni haria nginye ne ngorire ndikumurera na ndene manyina manyu. Koguo mumenye uria mugwika. No ni ngamwiraga cucu no nginya tuthome. Ni guthoma no nginya thome. Ona ndaigira hau Ngai no andeithagia tondu no ni ndatongoragia by that time no ni ndakoragwo gutire mwana wanjindaga. Ona hau day school ndaingirire na ndathomaga. Okay, ngiambia riu ni ndiraingatwo muno. No arimu amwe ringi ndaskota somo la kemia chemistry ni ndaskoraga ndanyitaga maybe A. Mwarimu wake munia ni sponsaga kauga nyakundihira rimwe na rimwe. Riu ndakoragwo na ma challenges maingi muno. Na ngonaga nginya ndiri oko ni tangu cia cukuru. Yani ndiri na ni kuheo hetwo ni kuheo ndaheagwo nguo cia cukuru. Na ria twakihinga tugagithie gibarua rimwe tukahota kwigurira. Riu ni ngiona muturire muturire ono rarituha no ndireyumia ndirauga no nginya thome. Riu ri kwe twaingira form 2 ri ni riu twacemanirie na mwanake wari wokite kucokera form 4. Riu ri mwanake ucio ri akiambia akijira no ende tukorwo twi hamwe no ende tukorwo ndu na tondu ari wa githomo ri ona ningi cia tondu no wa githomo kauru like ni ndina gitambaya mukurino na kena githomo kia maingi we ni mukurino njiguruka ngiona tutiuranitwo muno nake no akorwe mwega. Riu ni ri ngika ati ngifall ngigwa nake ngigwa ta ndamwenda arafu ni anikiaga muno ni ahea nginya mafuku ma guthoma na akathomithagia mostly chemistry ni atuthomithagia. Riu ni ngigwa ndamwenda muno ndamwenda ri tuikaranga ndugu-ini yo ya kiwendo akanguragira shati cia cukuru nake tondu ekiraga shati cia moko maraihu cia white akaheaga. Riu ni ngonaga ati aruta mbia kuri keri akite gucokera no ni athite campus. Riu okite tari ku bridge ni agwite mathafu whatever koguo ari mundu ihotete hanini. Riu ni ri hau ni ndona mundu ucio ni mwega we mundu ucio rakugurira tuindo uguo na ngakondire yagia kindu na thabuni wa kuhura nguo. I mean corona igithie kuingira ri tugikorwo ni twatharia nake na ngikonda ni ndarituha ndanyita ihu. Riu ni ndanyita ihu ngiona ndikondi na ihu na kiremba koguo ngiruta kiremba. Riu no arituha na ndi form 2 na mwanake ajira tondu kwa gutiari Murang'a kwari Kiambu ndamwira ajira nduka make ni ngugukua tuguthie nawe. Riu koguo kwari musimu wa Dithemba mwanake akijira we tondu ni ndireka kiranio ri wo uriokaga na nguo wekira nguo nyingi ugoko karuta imwe ugatiga imwe ngetha tukahinde twatua guthie nawe hatigakorwo na no ritu. Riu niguo ndekaga ngathie ngekira nguo nyingi ngathie ngaruta tugakunja icio tukaiga bagi-ini. Okay. Na riu mwanake akijira ndikaigwe kumaka na ndikere mundu twari arikie kiani no guthie tugathie na arikie kiani uguo no guo twekire. Okay. Arikie kiani no guthie twathire mugithiru ku Kiambu. Riu twathie akijira tuthie Mang'u no Mang'u kwari kuria mamu wa aumite. Okay.
akijira tondu mamu wake ni mahitaniti na baba wake koguo twari tuthie Mang'u twathie tukikorwo kuu kwina gutiri na mikarire ya guthie gwa baba wao kuria Makuyu ruku nikuo twathire Makuyu twathie Makuyu kuru ndagituika ta ndatuika mutumia no susu itu no maranjira kuria riu nie ngiona ni rigumaheria ngimahurira thimu ngimera susu mutikaje ni tathire na ndirari muritu na ni ndikota guikara hau akijira watiga githomo nikina niguo ari mugi ngimwira aca nditigite ndagia mwana no gucoka akijira sai ni I mean akihana ta guturu maka gutugeka akijira ni undu ndunangenia ndirakurera ucoke unire gacira kau ngigeria kumuhoya muhera ndaiguire riu ni tugikiumba guikara ko riu mwana kendari wira na ni ndire wira ruku twarire yagana cucu tondu kwa na step mother uria wahikitio ni baba wao na tutingiariraire nake no twarira yagana cucu wako cucu waku waikinya andu agitwira riu Wambui ni waku woe nyumba mwake muikarage tuikaraga nyumba imwe na cucu atuhete rumu agitwira moe nyumba muikare ku muikarie na no thukumira Wambui tono uramurehire riu ri ni turi oku gwa cucu ri tugithie kwenja githima kia mai kuhukuria gugitheria nigetha kiume mai mega magutaha tukihukuria githima ri ngigua no ndaikagia moko riu uria ndaikia moko niguo guku kuraregera ndaya kwiraregea hau niho ndekire ati utuku ngira baba mwana akwa ni ndiraigua mwiri ukindura ndiraigua guturwo ni nda akijira niwe diclofenac ngimwira cai twerirwo ni ndagitari mundu ari muritu ndanyuaga diclofenac akijira riu ri urakenda njike atia ngimani ndiraturwo ni mwiri riu bai thaa mugwanja cio tukuri niguo ndokirire ngiona ngirigwo niki urire urahana uguo urahana kuheha ngimwita ngimera ukira wone akiukira akijuria niki ngimani ni ndwarire ni ndikwirie ni ndiraturwo ni nda akijira aca akijira ithe ndikuyu nywe dawa warega ngimera ru ukira wone uria kuhana ru kwa ihuire thakame nderia ndeno ndakwite ni kuma yaumaga ru ni ngimwira no akiona uria kuhana akijira akiukira agithapa na agitengeneza mashuka agicoka toro ngiathi bikare hau gite-ini wewe terere gukie tuthie thibitari ningi ngikara hau gite-ini ngikara na ruo cucu akigua ru ni ndambia kwaga thauti ndambia kuheha kwa yani ndiraria no ni ndiraruta thauti cucu niguo okire mwanake ni akomire mwanake ni akomire cucu akiumuria mwaniki urarehire Wambui guku umuragire guku uguo niguo cucu amuragia urarehire mwana wene guku umuragire ni guku arakuona ndungiukira hari uri riu ri mwanake ri agiukira akiuga ni ngwika ati na ndimwirire anywe dawa arega akimwira ndi dawa iri kwa kunyuaga na nuona mwana ni ta ihurira uma kimura ni mundu uyu ri Wambui ni ireka atia irauma ukira umutware thibitari riu kwari thinacara tugithie kuria kiria tugithie Maragwa tukiheo ribaro ya Murang'a twaheo tugithie ngikoma Murang'a ngika ati ngithondekwo ngirwo ni ndewe kumaga ngihurwo mbica na ngirwo ni ndewe kumaga na ni kwa ikumite na nyungu ya mwana koguo nyungu ni nginya icokio riu hau niho ndakomire thibitari na ngika ati ngicokio nyungu ya mwana okay riu ri ndio hau ri gwakinya muthenya wa kuma thibitari ri to ndikarire muno ku Murang'a ri cucu itu akijira tondu ni kurathire na thimu uguo to ni kurathire uguo kurathire ri cucu anyurire akijira to ni kurathire uguo kurathire Wambui ri ukotho ukocoke thukuru thome ni na ningi mwira ni ta gucia ndawe mukigu by that time ngimwira aca ndigutiga muthuri wakwa tuguthi nake okure tugathie no corona ni ingirite by that time cucu akikijira hatikire na thina nyithi thio kuria mukaumirira tugithie o Dithemba-ini riu ndewe yaumite Dithemba hau Dithemba-ini niho ndekire ati
akijira baba mwana akwa akija tondu ni gwakinya tondu ni gwathi uguo kurathire ni ugucoka cukuru koguo January makihingura cukuru nae ni ukahingwo kahingura we muruto riu riu ndire muitu ni akiuma ni umire athi kure ni umire ni umire riu akijira ni gacoka cukuru ajira ni gacoka ari ngimura ni akijira ni ngukuinukia nigetha ukorwo wehariria na kinyinukia gwitu anyinukia riu ndiamenyaga ni nyitite ndengi riu koguo akinyinukia ndari umurito na tugicoka akinyinukia na gukinya muthenya wako ikura cukuru na ngihikura cukuru na akinyinuka kwao riu athie cukuru aha KU ni arathomagira riu ni na ni ngiambia guthoma riu nigetha njuge kumenya ndina acokie kumenya ndikiria ndi laboratory tugika experiment ya ammonium riu ammonium ni anungaga muno riu iyo igituma ngwe ndatwarwo thibitari ni principal ngioneka ndi murito riu hau niho kire ciuria nyingi ni riau kiugo magioka na ciuria nyingi na mweri wetatu ri tukibreki corona ni ingiha tukibreki utwa breki tiguo twathire baba mwana akwa akindumira besha ngicoka kuma kuyo ruku ni ku twikarire ruku na ku ndake ndari wira ni murutwo ndake wa KU by that time ndari wira twakinya ru handu ni makara twacinaga tugathi tugacinira mundu makara agaturiha na gunia tuketia uguo nuguo wira ucio nuguo twarutaga riu nake ni akinyire riu mweri wa mugwanja ndigitio hanini kugia mwana nake agikinya andu akirwara muno riu gutiri mundu wa gutundeithia ngihuria cuitu arora tari okorwo ni wa munyita kumuhingira twamuhikagira handu riu ri cucu itu ngimuria kana ni wega njuke kwa ihinda riri tondu ndiagwi kugia mwana akijira aca kanina murigo wanyu ajira turikarira murigo wanyu riu ni ndathia gibarua nigetha ngarihwo ngoka kuma ko ni kuri bazi ni kuri bazi njugu ku nicio twathiaga ringi ngathie gibarua ngaruta tuoka ngaheo njugu icio ngoka ngathithamukia na marigo ngamurugira riu ri riu nguhiririe kugia mwana biu na tutiari na mbeca na kiru ni acokere ni mwiri wake ni uracokereria ni arahona riu na ngioka kugia mwana ari na tutie bangite ari na ciringi mbeca iria bangite nacio ari na ciringi 300 ma 60 muthenya ucio kwa kiroko ni ndaigua ndi na ruo no ndirenda kumwira to ndari na mbeca na ni ahuraga riu koguo ngona ndamwira ni akungutha riu ri wamwira ndi ruo rwa kuguthe no ahure akijira tuthake giuthi kwa ina giuthi kiari kiavumite muno kameme tukiambia guthaka giuthi kiu akija tuthake ni tukuria na ni twaria ngathi kugira mwana kwega na ni tukuiga sirio ya kiu giuthi wathekaga na igana no ni areka nginya transaction riu ri agiutha igana ria mbere agikia ria kena agikia ria gatatu na tugutigaritio 60 icio akijira njikareja twaniririe radio tuwitana ni tukugwetwo tutiagwatwo matha mathie tutikugwetwo tha mwanja yakinya andu macio mari kuo makiuma nake ni athire riu ni ndari gugumwira ate tutinagwetwo ni ri agikora njikarite handu mwembe-ini akijuria guthire ate ngimani agikondo ronete message thimu-ini yako tugo tutinaria no ndirona ruo no ndirenda kumwira to ndari bia ingi na akoragwo atari bia kana ru mugurukia kana tari ndatuma age mbeca riu ni ngiona uyu no ahure riu ngikara hau agithie kioya cufuri agithie athie ri akindiga hau riu ndi hau cucu waku makiambia kwirana Wambui ugu araikara no ngora he handu haramutura riu nio mamuhurire thimu akimwira Wambui aikarite haha kamwembe-ini na ndari arauma hau koguo he handu haramutura agiuka kijira akijuria ni gukora gutura ngimwira ni ndiraigua ruo no riu akijuria ni ruo runene ngimwira aca ti runene rwoka rugithiaga akijira basi wikarange akijira weterere no herwo no mwana no oke guku no tuherwo nyumba to tutire na mbeca
ni ngimwira ni sawa ni ngweterera akija ruo karunene ri twite cucu na cucu wako na mamu wako riu ni ngieterera riu ngikorwo ndina ruo ruingi akirwaca ni dadi wako akirwo utware Wambui thibitari ndukareke akuire haha riu tugithie thibitari tukiunikirira kwari kundu twambatagirira tukithie twakinya kuria thibitari ngiro ndio bado ndihingukite okire akihura ruku mako tondu riu ni arakara ni ati ndihingukite njira ni kumutithia wira wa wana wi murito wakuhura okire akinguthaga makomoni akijuragia ukundutike wira uyu wangi ikone bia twahuthira cia nduthi riu ni ngioka riu ona ndienda kumuonia riu ndina ruo rungi agioka agikoma kwari kindu thaa kenda cia utuku kiagioka na agikoma riu ni ndirahota gukoma ni ruo rwakwa ngikara hau gitiini riu ndienda kumwira ndina ruo takahure ringi muthenya ugikia wakia ngiambia kuigua ruo ni rukire biu ngira baba wako ni dadi uria ndiraigua mwiri uru biu dadi akinjira tondu muthuru waku nderagwo ri ni ndigutindania na ndeto icio tondu no oke tondu ndari na discipline nginya gwi baba wao ni maikanagia iguru koguo riu dadi ni etigirite muno ni amwitigirite muno akija we ukumweterera wone uria kuga riu kiagioka okire mathaa ma kindu thaa 10 cia muthenya-ini riu hindi uri ona ruo ndiona ruo ruo akumaira agioka akinjira riu ndenda tuthie thibitari na akorwo ndui na ruo uguthie kwanyu gwikira tukuite nguo nigetha uthie kwanyu ngimwira hatire na thina no gwitu cucu itu anjira ndigathie itagite mwana koguo ri akija we ndukamake no twathie ri gutigire hau hanyu na ndegugute tondu wina ruo ngimwira ni sawa tukiuma tugibanga tukuo twa mwana tukiuma tugithie Makuyu hospital twathie kuu ri nikuo ndathie ngithimwo ngirwo ni sawa no heo gitanda no ndahirwo gitanda kuu kwari wa kana hindi yo ngikara wa kana na wa gatano juma niguo ndahirwo mwana riu ndaheo mwana ri tutiabangite gutie kindu twari nakio ndaimire sadi thibitari ndaheo mwana umuthi ngiuma rucio riu kuria ndari kindu tutiri kindu gia guthie kuria riu ni ndiari ona ndainuka muthenya ucio ndainukire tondu kwari na heho muno marutire ku bia niguo ume thibitari tutiautire bia kwari na linda mama okay linda mama niwe andugamirire riu gutike twarihire baithe hindi ndwari haga ona nwahe gukira nwahe nginya shuka na wote bako uguo ni ndiarihirio naki riu no nduthioire no nduthia twarihire ria yanguire nginya kuria muci twikaraga riu twakinya ri gutire nginya kindu gia kuria na gutire andu makuhaririirie tondu nona ndarari na ngwataniro njegana na aciari aria mekuo riu gutire andu magikunyita riu ni ndakinya ngikara uguo tondu tutiakirigia kuria ngikara uguo akijira njeterere rucio ni era mamu wao amuhe mbeca ni akagura njahi riu ithu twikaririe uguo tukikara tugitinda uguo tugieterera rucio riu niguo aturugagira mutinaria kindu tutiarire no rongithia te ona ndiakoragwo na iria no ni andugite curu wa mugagatio curu ucio atumire ngiiria kuhuta no kuhuta no ni ure umirito no na ni ndona gatithe gutire ni ndona gutire na ndirenda kumuhe ma pressure riu muthenya ungi niguo acokire guturugira twaikarai riu ni mweri wa kenda mwana akinjira nyinuke tondu twaga wiki igire ciathirari tutiari na kindu kingi tungiarire akinya ni mbeca ciakwa iria ndumirwo ni andu ni thiru koguo riu we no winukire ni ngiinuka gwitu akinyinukira no ebanyinukirie akinyinukia riu ri cucu ndegukurega no araigua ari na karuo ngoro riu gutiari riu na kuku cucu ni kuomite muno gutiari kindu no ni kwari na bebe magethete koguo icio bebe nicio ndarugagirwo ngakimirwo na marigo icio nicio ndariaga riu ri ni ngimuhurira ngimwira ni rugo kwa ndehe tondu mai ni gutaha turataha gukuona ni gukuira tondu gukuona irio ndiragiciona na kaba urathia ukaumoka ndehera kindu riu guku gutire mundu ungindehera
Wanyita na cucu ni anjiraga ucokio kuria ucokio kunie mutikandehere murigo nego ruko undu ucio no angiaga muno ndingimira kaba njuke tukwire hariwe tondu guku niko thina mutheri riu ni ri akijira ni akunjira ona ni ona wira akijira ringi tukithie riu mwana wakwa no munini tugikara ku wandikitwo tondu kwari na corona koguo nao matiari cukuru tugikara ku wandikitwo magikinya handu makihitania na mwandiki koguo ikibidi no ginya njoke ru gwitu ringi riu niguo ndacokire riu ndacoka mwana wakwa ari munene nene ari kindu mieri iri na gwitu ni kuri kahua koguo ndathiaga gibarua Dithemba-ini kahua ni gako gacacite muno ni ndatua kahua nigetha tukione ndihote kuona kindu ya kwigurira irio nigetha mwana wakwa ni gya kuoka riu gwikinya akijira tondu mwe hakuhi kuhingura cukuru ri gwika ati ni ngugwethera mundu akuroragire mwana turi muri hagaika no muthenya agakurorera mwana tugeka ati akurorera mwana tukamuriha igana riu niguo ndekire riu ngetha mundu Januari ni yakinya ndathie gucoka cukuru ngetha mundu agikara na mwana mweri wa mbere ndekumuriha mweri wa keri ningira mundu uyu we ni uyu haria turakinyania na baba mwana wakwa ni ndirona te gukuriha handu ha uthie ongereire thire ri atire bata wongerere thire riu ni ndathia gibarua ngathie Saturday ringi ni gya gukua thumu ndetirwo ndathie ri ngoka ngaridiusi kathire gaka nigetha mutumia ndakae kunjikarira na mwana o ni ndathia kana ngatira cukuru kuma Wednesday ni na ngathie cibarua ciakwa na ngoka ngariha mundu uyu wakwa wa wira tono urathi thukuru ni ndirathi cukuru ndacoka cukuru riu ri ni ri baba mwana ri ngimuhurira thimu ngimuria kai tari kitatwariria ati ithe ndwanjirie ni uririhaga uyu tuwe wa wira akijira sawe we menya uri ogwikai ni ndiri na mbeca ngimwana riu ni arutite mieri iri tukumwika atia akijira aca ni ndakwira ndiri na mbia we umenya uria mugwika riu ni gira ucio muiritu ni tia gutiro kinyitira ringi rekemenyage uria ndithia cukuru akijira ni no nyende guguteithia no riu tondu ndirakirihwo ri ndingihota guguteithia hatari mbeca koguo ni ngimustopithia riu hindi yo corona ri tondu ndiagithirite wega ri kwari na ciana citahingurite cia grade 5 6 itahingurite cukuru riu koguo my cousin henda my cousin twakari hau riko twareranagirwo nako kari grade 6 koguo niko kanduragira mwana ni ngathie cukuru ngathie mathaa maria manini maria nguhota guthie ngacoka na mwana wakwa ari mwana wa kurwara githuri uguo na ndikaraga thukuru muno ndathiaga thaa igiri na baitha mugwanja na nuthu ngakorwo nyinukite na arimu ni manjitikagiria tondu no monaga ndari omugi no koguo no manjitikagiria thie cukuru uguo riu ni ri ngathie riu mwaka ucio niguo twekire form 2 na form 3 at the same time twekire irathi igiri at the same time riu ri ni ngiona mwana wakwa ni aherekire muno tondu tutu natuo ni twacoka cukuru riu ndathiaga hindi ya kigeranio na ni thaithane muno thaithe mundu anjikarire mwana nigetha thige kigeranio ndeka kigeranio ngoya mwana wakwa riu cucu itu agikinya handu akijira riu ni ndaremagwo ni guci cukuru ndaremwo ni guthiaga cukuru akijira riu nie haria mukinyite ni ndikurera thuthu nyukwa na ndemurere akijira riu wethe muthuri uhike ngimuna riu cucu ndiretha muthuri na no amenya ndi form 3 nguhika kuona ndina yani ndio munini akijira aca ni ndingirera nyukwa na ngurere mwana riu cucu itu ni athurite mwana wakwa muno ndenda kumwona ona my brother ona mwana wakwa ni ekaga ati ona atigaga hinga nyumba angiathire mugunda atigaga hinga nyumba na riko tuikare nja na mwana tondu ndenda kuigwa mwana wakwa no ikare nyumba yo yake ona irio atua gutuihurira ndangihurire mwana anjikagirira nie thani yakwa turie na mwana wakwa ni undu wa maruru macio riu ni ri ngimwira cucu ni ndithia gibarua uhe tu thaburia ndirugagire akijira aca guku gwakwa tutingikara keri umenye kuri oguthie riu ni cucu akiambia kunjagagia nake
nake ciana ciake cioka ri ciana ru airitu aria matigarite no maraiga ni twaramure nitwongerera cucu witu murigo to nona ni aturerete na agakirera mami witu na ni anderete kwanja ndi munini ru makaiga jethe wira na maingi makaiga thie jethe muthuri ona ni manjiragira muthuri ukaigwa mundu ni arokaga kwira brother ya muthuri wakwa hana aikio muno ngona ru haria magerete na ru tondu kwari na tata wateithagia cucu na tata ucio ni twambite tukahingicana na tata ucio twahingicaniire ndi class 7 okay na akije na tata ucio okay niwe wateithagia cucu kuma hindi iyo ari na indo wega no koguo ni amenete muno na kire gatumine tuhitanie okire akiuga ni arenda guthomithia auga ni arenda guthomithia ri akijira okay tondu ni mona ni Nairobi koguo ni uraigwa wina makiria maburesha ma guthomera Nairobi na tondu ari besha wega ri ni kiuga no sawa akigua tuyuka nake Nairobi tuoka ri ari na muthuri na muthuri ucio wake okay ari muini na ari o mukurino ruwi ni ndahinguragira mukurino uyo kira hindi angiokire gwa tata witu mukurino uyo ari mari na ndugu mari na ndugu nu ni ndamuhinguragira kira hindi angiokire ndamuhingurira ri akanjuragia atiriri na ciana cia tata wanyu ni cihimbagiria ureka kuhimbiria niki ni ngamwiraga acai ni ndingihota kukuhimbiria ti wega uguo akanjira acobatie kuhimbagiria atia uguo na ru tondu by that time tondu ndi class 7 koguo ndirio mugiri mari ona mukurino ucio mari ona mwana wa tata witu okay mari na mwana wa tata witu how ena tata wanyu na mwana wake ru tata witu ndugu ya tondu muyitu ucio ni ndamwandikagira message ngandikira mukurino uyo mukurino taru muthenya mokire akigira bedroom ya tata yari first day kuigira bedroom tukimonaga ru muyitu akirakara muno na tondu ndoi kwandika ri message by ti muthomu muno ru ni ndamwandikagira wandikira message yaku gathe akijira ndi muiria atiriri wewe unafanya nini uko kwa mama yangu niguo ndamwandikire uguo ru akomaga na tata wanyu na mwana wake akijira nake ucio agicokia mukurino ni kiekaga ni kuinainaga ni mundu wikaine ni mundu wikaine kai kakoiro maguru kitheka riki riu ni ndiramwika ati riu gamu akajira hapana hakuna kitu tunafanya ni kuongea tunaongea kwaje bedroom lakini mwitu akajira ati muandikire au meko haraka kana ndi mushuke nimgamba nimeambia utoke huko haraka sana toka huko akaje akiusi musirete nini mutikarege sajama ngojeni tuongee uone gwarauga ni eri no rumati mamu wao ndaramenya na tondu ngari yake niyo mukurino mustirathia makoragwo na mucemanio mathia Bruce Spring toguo mukurino ngari no ni wathia nayo yao ya my aunt riu ri mukurino uyu ri muiretu ru mathiaga magokania na muiretu muiretu akaigirwo hanene na haria tuikaraga ni njamba ngathi ngamihingurire gagioka kaingira riu ri ni muiretu ri ru uyu akiambia kwiha biu ru ndathie kumuhingurira haria thi akanyitaga ona yo no arakwenda ona nie kai akanyitaga na by that time ndi munini ndari 7 akahimbagiria ndio haria thi ru ruga we 7 kana ni tha ici ugite mwana no ru ndi 7 ru ndia kwa gitumite atuhitanie na tata auge nyingatwo okay to ni ndagia mwana ya kiu nikio gitumigia tuhitanie na mayanti na niwe wakinyitiriire mucii ru agokaga kuhimbiria haria thi we 7 ndi 7 kwa 2017 ya riu ni anyitanaga haria thi kana ni ndamuhinguru ndariga gwatiriri riu ingitua kwira tata ri ndingimwambia ko riu tondu muiritu uyu ni ahuthagira ku chat baba wao ri riu koguo ni baba kana ucio riu baba wao tondu ta baba wao tondu bakina mama ni baba wao ni boyfriend yake riu ni riu koguo ngimenya nie ngwira muiritu uria baba wanjikaga haria thi na tondu ni ahete tu nambari namba ngathi ngamiga mbaka-ini yari ko iguru so ngamwira riu muthenya umwe ngira uriu muthenya umwe muini uyu uri agikara uchini ya nyimbo ciake ya rwimbo rumwe rwake rwavumite muno by that time na yuka na besha
akijira mbeca ciarĩ nyingĩ mũno akijira rĩu niĩ ndenda mbeca ta cigana acio hetwo guo na brada by that time no ingi akionia cie nyingĩ akija njoe mbeca iria ngwenda hau kai nyingi mira ni ingĩonwo na mbia gũkũ gwa tata no hũrirwo njũragwo okay ni uhe gĩbaũ ngũre mandathi ngĩmwitia gĩbaũ akĩhe gĩbaũ kĩmwe gĩbaũ rĩ nakĩingĩra nyũmba gwa tata aingĩra rĩ makiambia kwaria rĩu niĩ ngĩta mũirĩtu wake kando ngĩmwĩra niĩ baba wanyu o ndathiĩ kũmũhingũrĩra anjĩkaga no Anita na nginya ona namba ĩno rĩ na githĩ ti mũchatagi nayo kwa tata bedroom ĩno nĩyo ũguo ndamwĩrire okay na namba ĩno niwe uhete akuhete nginya namba yake ũguo arenda nginya gũkoma nawe tondũ tata itu nĩ arĩ mathabahu nĩ arĩ kĩgongona rĩ ndu tata itu arĩ kanitha-inĩ rĩ kĩgongona nĩ arakomwo nake gũu na kĩgongona nĩ mũhunjia mũhunjia biũ nĩ mũhunjia mũnene rĩu rĩ tondũ arĩ na kĩria arĩ na kĩgongona kĩu rĩ rĩu maingĩ niĩ nĩ anguaga Sunday thiĩ ngamũrorere ngari yake rĩu niĩ angĩatwakuagwo twĩna ciana no niĩ ndathiaga kũmũrorera ngari kana rimwe ngatigwo nyũmba rĩu ũcio mũini nĩ acokaga nyũmba kĩroko rĩu kiu gĩa Sunday akanjĩra nĩ arenda tũingĩre bedroom ya tata rĩu akwĩraga atĩa tanjĩra ngai wĩ mwathani anjĩra atĩrĩrĩ tata hũthĩra ciugo iria akwĩraga okay anjĩraga niĩ aura Wambui acia rĩu wĩ Wambui harĩa gwakinya rĩ hena ũndũ ndĩrenda gũkwĩra na ũndũ ũrĩa ndĩrenda gũkwĩra rĩ ndingĩkwĩrĩra haha no kwĩrĩrie na gũkũ thĩinĩ Anita na ithuĩ rora ciana iria ireretwo nĩ cucu nĩ cimenyaga maũndũ maingĩ rĩu ndakĩmũragia ũndũ ũcio wenda kũnjĩra kũtangĩnjĩrĩra haha akanjĩra aca no kagwĩrĩre naku na gũkũ akanjĩra tamba ũke ũhĩmbĩrie niĩ rĩ agoka kanyitũkia ageka akahĩmbĩria ngaitu ageka atĩ ngaitu akamũhinga na kanjĩke ũru akauma agathiĩ Anita tondũ gwa tata o hĩndĩ ciothe bedroom ndatigagĩrwo gwa tata nĩ ndahingaga na kĩburi rĩu nĩ ngamwĩra rĩu gũkũ tata nĩ akuire nginya cabi toguo tũtingĩhota gwĩka atĩa tũtingĩhota kũingĩra niĩ ngĩkinya ngĩona ũndũ ũyũ nĩ too much mũno na ngĩona nĩ arĩtũma tũthũrane nĩ ũndũ wa gũkira rĩu ndera mũirĩtu ũyũ nĩgetha anjĩrĩre amenye ũrĩa tũkwaria tũgũcobu ndeto icio twĩ nake njambura tũthiĩte kwĩra mamu Anita nake nĩ anjĩraga atĩrĩ ndukananjuke koguo nake arĩ ona ngũri koguo tũrĩ twĩna ngũri tũtingĩcukana no niĩ ndathiĩ cukuru rĩ akĩra mamu wao atĩ nĩ kuonio tondũ marĩ andũ a kuonio rĩ nĩ kuonio akonetio atĩ onio niĩ twĩ na mũini ũrĩa onio atĩ mũirĩtu ũyũ rĩu agerire njĩra ya kuonio na nĩ niĩ ndĩmũhete ndeto icio ciothe akĩmwĩra atĩ ndonio Wambui me ndũgũ na mũini ũyũ na me bedroom nawe gũikarĩte haha nduma na njĩra anga nĩ ũkũrwarĩte ũguo rĩu amwĩra nĩ kuonio magĩcoka makĩaria ndeto nyingĩ maririe rĩu rĩ agĩcoka akĩhũrĩra mũini ũrĩa akĩmũria atĩ kũrathia atĩ Wambui kĩ ũguo mũini ũrĩa akĩrũga akĩmwĩra niĩ mũirĩtu ũcio na ndirĩ ndona mũirĩtu ta ũcio tondũ niĩ athiĩ kũhingũrĩra harĩa gate anjĩraga ndĩmũikie ũrĩa njĩkaga tata wao ngai arũgire ngũri ũguo ngai atĩ ndĩmwĩraga anjĩke ũguo na rĩu ona no imagine ngĩmwĩra na ona mĩaka ndiarĩ nayo ya kwĩra mũthuri ta ũcio ũguo tondũ nĩ mũthuri by that time ndiarĩ na mĩaka gũtuĩka mũthuri okay nĩ ciĩko no cimũrute kĩrĩa kĩwango-inĩ kĩu gĩa ũthuri rĩu niĩ ndingĩahotire kũmwĩra rĩu ũguo nĩguo erire tata witũ rĩu niĩ ngiuma cukuru ngĩkora njetereirwo tũkĩruga na tũkĩrĩa akĩnjĩra atĩrĩrĩ ta njĩra ũrĩa mwĩranaga na baba wa ng'ani harĩa thĩ Anita niĩ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ niĩ tata ona ndĩrarĩ na ũndũ wa kwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ ũrĩa anjĩkaga ndathiĩ kũmũhingũre akĩnjĩra kĩra na githĩ ndũramwĩraga agwĩke ta ũrĩa niĩ anjĩkaga rĩu ndiarĩ na ndeto cia kwaria tata ona nĩwe warĩ wa mbere kũruta kĩremba akĩhũra mũno akĩruta kĩremba na akĩnyenja njuĩrĩ Ndio kũnjĩrĩte kĩremba warutire weka wagĩhu rĩu nĩwe warĩ wa mbere kwambia kũruta kĩremba gĩkĩ ndikĩrĩ 7 hĩndĩ ĩyo akĩhũra mũno akĩruta kĩremba akĩnjĩra inyuĩ ndatũra ndĩmũteithagia na mũtingĩona wacoka wanjĩka ũũ
riu ni arahura ngimwiraga ma ndaguthaitha matata ureke oke ma baba wa Elvis oka ni tukwaria ndeto ici ma amenya uge kana ni ndimwiraga uguo ate baba wa Elvis ai na tumwana my auntie ndamwitanagia na baba wa ciana icio ciake ya ni ngimwira oke auge ma na ni ndi hau ndagakorwo ni gukuhenia kuhenirie we tata de kuigua akihura kijira ni ona no ngurage ta nyukwa akigutha nginya ngidislocate guoko riu andu a jirani nio mokire kundeithura riu mwiri tuona aria hurirwa kiuga mbo akihingura murango na akiambia kuga mbo abia kuga mbo riu ire andu magiuka makindeithura gwi tata mandeithura ri nake uyu muini ire ni ekwiritwo moki masofu ndeto riu ni aka he haria thi ngioerwo Safi akinjoera akinjikiria akijathi uhingurire murume guo riu ni ngithie guikuka nyingi akihura akinjokia na kuu akiguithania riu agithia akimuhingurira amuhingurira riria mundu ucio muini ucio kireri akinyona uria ndahanaga na akitata ahura guo akijira oka ndimuturirie maru ndimuhoye muhera hoye muini uyu muhera riu okari okire jabetie guturia maru ngimuhoya muhera uri itoi ndamuhoyaga wake ngimwira ni njohera tata itu ajira nguhoye muhera nanyita riu tondu tata ni aja turite handu haho ndai na thakame yaitikaga akinjuria kari ki ni muhera wake urahoya ngimwira uguo niguo tata witu ajira tata riu tondu ni ajiraga ona kimuini ucio ati ni ta muhunjia riu mau ni maguta ndirathakira koguo batie kuhoya maguta muhera na abatie kunjohera riu ucio akigia na ciuria nyingi muno hariki kamukurutana nginya thakame anyita akigucukanio magithie bedroom makethie gukiariria ndeto icio bedroom riu kuma muthenya ucio tutia hingicanie nake ringi nake cucu itu ekuria gicagire akirwara muno akibidi tata no we idori amugire oke athondekerwo kuria riu cucu riria okire ri anyona riria cucu anyonire cucu no maithori aitire tondu ria ndahana ni Nyairobi hijite kuhinja cucu ri agiuka tondu riu kuma hau ni he maundu mangi ukwambia kuherithirio niguo kana uhinje kana uguthia ni ndiraherithio ona no ndiraherithagio na mbere iyo anyita tondu taru uyu muini ri okaga endete kurugirwo nguku na marigu ni ni mugiri wa nguku iyo na ciarugwo ciana cia tata itu no nginya ciekirirwo ni tondu uyu ni amenyerete tata ni amenyerete uyu arikia ri ndariaga muno mahindi ndathoraga riu mau nimo ni ndariaga mau nimo ndariaga tondu ke ndathukunyaga mahindi no ta kuruta nyamu uguo atigite riu ni agereirie maundu maingi na ruo ruingi riu ni ri cucu ri riria onine uria ahana ri ni ona ni riria ndonire cucu aingira na murango ni ndambirie kurira riu ngiona ni ona ni ndie na riuriro tondu aiko cucu itu ni guthia arathie tondu ona ke ahinyarite ngona cucu itu ni gukua arenda gukua we ni ngimwira riu ni ngira Ngai mamwathani ririkana cucu mamuheigire karingi ma aturere cucu ri atwarwo thibitari ndari na murimu no mwe atiri handu e murwaru sadiri wakiari tata itu akira cucu no na muini uri uraina haria cucu akimwira ine ndiramuona no imagine mwana uyu wa Ruthu ekwira muini uria makome nake cucu agakiaragia tario ndanyitaga ndeto icio na akimuria riu kai mwana to uyu ri magikinyanitie hakwaria na muthuri to na ndi ona ni muthuri riu tata itu to ndendaga kwirwo akihana tarakara akimwira mami ni kumutetera aramutetera akimwira Sadi na muteterai no ni kurigwo ndakirigwo muthuri to uyu ri makinyanitie hakwira na ndeto ta icio tondu ona agirwo ni gukwa kimurunga ni kurarora riu ri tata itu na agiuka na muthuri ucio akimugira ndendire guka gwi cucu riu amugirire haria thi magithie kanitha mathie kanitha ri agiuka cucu akijira guku ubange nguo ciaku ciothe tondu guku ndire tugathie madi guku ndiragutiga riu niguo ndekire ningibanga nguo ciakwa ciothe kijia ni tugwika atia ni tuguthie madi tukiumagara riu no tata ni anjiraga ati na ndugathie kuga ati ni ndiragutesa mami uyu ndagake gukwira ati ni ndiramutesaga uguo niguo ugaga akimwira cai aiko ndiramutesaga ndukimutesete ni akiuyu ndangikijira na ajitikie niguo
akijira niki wagiatuma utwe itua ria kuinuka na ndirenda gukugurira nguo Ruwe. ngimwira aca nini kuinuka na cucu cucu nake akimbira aca uyu mwana ndatigirwo ni nyine munini muno na ndingimutiga ku Goko. na ndingimutiga guku reke tuthie nake tukarie thina riu hau niho tata twakigiirie uthuro munene muno na twagio uthuro munene na niwe wateithagia cucu ri aikinya andu akiuga ndakumuteithia ringi ndi hau riu handi form 2 ri ona ndacoka na mwana na ndambia guthinikira haha riu ke ni arenga uteithio wake auga ndegututeithia ringi na ndeguteithia cucu ringi itaumite hau thie Okay. no ana uthuro ru haria wauma na wakinyiria handu ha kunjira nyume thie Nego. riu nie ri gikati igikinya handu ngiciria tandu tata ni arega guteithia cuna cucu ndari na mundu ungi ungimuteithia ciana ici ciake ingi itire no hotire ni ngimwira ngiuga ni kaba kwiyeheria cucu ni arathingiriria muno thiema no ni ndi kundu gwa guthie na my brother kanjiraga guku umuthie nduguturehera murigo guku nona riu ngikinya handu ngiona he muturi uyu ni waritwa kanitha-ini iyo ya kurino iko ku gwitu ri guyuka mukesha ya woka mukesha ri ni ngikati ndathi mukesha-ini ucio ri ona andu akanitha ni manjui ni mona kadina thina na ni manjiragira tuthuri uguo tukuhikia riu ri agiuka kamwana kangi kari kamukurino ga kanitha iyo riu thaa ici ni ndutite gitambaya akijira konetio ni Ngai ni ndi mutumia wake ya kamwana ni karoni na hikia mathina makwa mothe ni mathira na ni ndarora ngona uria nani thinikite na ndarora mwana wakwa ngona ni kaba ngithiete ajuririe kwi Friday ya mukesha na Saturday ni ndagirite nguo ciakwa na ngathie kuhika na riu ni mwanake munini ni ngimwona ari mukuheru ndungiahotire kumuhe miaka riu ni ri na ni njira nenda kumenya miaka ni ndinenda kumenya ona nderaga Ngai ndathie hau mwana wakwa athie na maguru athie na maguru ni ngathie wira to ndathiaga ni acireirwo ni guthie na maguru riu ni ri kajamba gakinjoya na tugithie nako utuku biu tawagetaga tu kajamba kau kajamba kajoya ri twakinyire kuu kwao kindu thaa kenda cia utuku twakinya ri kuria twathire gukoma ri agoci akomaga handu tari ngurunga-ini ari handu hakitwo na hena makiria ma ndoro ni nyumba ya ndoro na ni kumwe tondu ina mianya minene ina gunia ina makunia riu ri ni kamwana riu ngikinya ngimuria guku ni gwikaraga akijira ni kujikaraga na ni ngiona tondu ni ndahi kuhithia ni ngihitirie ri koguo ni no ngukiririria ni ngikingira ku tugikara tugikoma kiroko gwikuruka kuria kwa mathiri kwa mamu wao ri mamu akijira ni ona he ona gukiuga ni wa mwangi urokire ni nguga ni wa mwangi urokire ku riu wa mwangi no ati mwanake uyu ri ai na mutumia na arathiite toru muthi ni Saturday ri mutumia wake athiite madi mahitanitie madi nena ciana ithatu we na ikorwo ni ahikania ringi we ngi muria wa mwangi nake no kijira ndana kwira mutumia wake ona athire madi na no uri andu makihingicanaga akijuria ru we nawe wiu ngimwira aca ni ri ni ndoka ndita mutumia wake akijira he ni ukihota atumia eri ni ru ngitukanirwo na to ni athiete ri mahoya ri ngimweterera oke muria kai urahenirie kaurari na mutumia akijira aca ni ri ni ndaririo ni Ngai ngirwo ni we na hatire bata ndinde ngikwira uhoro wa ati kanitha ni cia kiarani ati ndai na mutumia nari nginya na muthigi yari akurinwa aria ma muthigi he ni ngikiciria ru tondu ni hititie na cucu itu ni oyo ndeto ici uri irathie ona kaba kwiyumia haha mutumia uri agiuka ri no tugaikara kana ni ndikimwegitire riu ri ni kanyumba ngimwa kanyumba kau tondu ona muthenya ucio twathire ni tuonire nyoka hau ri akuhi no riri tondu ndonire itari piece yohetwo ngimuria piece ino irathie ni ndu ukira kurora ni nyoka nake tondu no aretigira ri ndangihota kuraga nyokeria tondu no mukuhi ndangihota kuraga nyokeria na arametigira riu ni ngimwira kanyumba kau ri tugukatharia
tugake ringi tumabati tu tuiguru ri twike ati no kone kanyumba kanini turingagira kitanda kimwe ri kau niko tuguikara ukira guikara kinyumba giki kina ndeto nyingi u niguo nie ndajiguire nake baba mwana wakwa ri ni aigua ati ni ndathie na ni ndahika riu agika juu chini kunjira agirire nginya ku akingira kijajo ikira kindu giakwa giothe na tuthie tugithie nake twathie nake ri akindwara kwao ruo kuria makuyu no kundwacokire nego akijira ni kuria ndi thukuru na ni kuria ndi na maundu maingi ndirahota kumuteithia koguo guikara guku we urimie cie barua ndarikie cukuru ri ni tugaikara maisha mega na ngigiciria no wega nie ngiikara ku ata ninete wiki igiri nyingi acoka na cukuru ri akijona ri anyoneire wira mwiki wa nyumba thie na mwana riu ni ndaonerwo wira na ndathie wira wa mwiki ndathie wira ri ciana ri ku kwari ciana igiri na ni wakwa na twana tutwari mahatha twari twa miaka 3 na mwana wakwa na mwaka umwe na kindu mieri 6 riu ni ri twana turi ari ni ndaturora na mutumia ucio akijira ari ndihaga 25 tondu ndiraria ku ni ndiranyua na mwana ni ari muheaga nguo cia ciana ciake ekire riu ni ri twana tutukiambia kuhura mwana wakwa tondu tumahatha twi ucogothi muno tukamuhuraga no nake akanjiraga mwana wake ndahuragwo na ndahutagio koguo mamuhuraga tigana nake mwana wakwa agicoka na thutha muno agicoka na thutha ni ngimwira atiriri ni ngwika ati ni nguma wira nyambe njoke na gwitu tondu na ni ndirenda guthie cukuru gucoka cukuru ri undekererie nyume tu wira riu mutumia ucio akirakara ona andihire 150 ahire ciringi 150 na hindi yo ni mwiki na ni ndimurutire wira mweri mugima akijira 150 icio autithania na nguiye mwana wakwa ekiraga na pampa iria mwana wakwa auhagwo na irio iria turariaga riu na ni ngikiona no wega atikire mbia gibatie kundi akihe 150 150 tigikinya gwitu Murang'a riu ku mwiki ri ngiurura ngari ngithie handu thito-ini cici cia marigu ngikora mundu wendagia marigu mundu ucio tukiaria nake ri akijira onagira marigu hakuhi na gwitu angimenya riu uyu ni akunginya gwitu riu muthenya ucio ri agitwira tondu tuthie mutwara gwakwa mugakomeri mukoma guko marigu-ini rucio ngoka ngimwaga na ngari riu twararie marigu-ini rucio agioka agitwara na ngari tukithie gwitu riu ndakinya gwitu rucio ndarenda kunyona tondu niguite ndeto iria thiangite riu ndarenda kunyona akijira riu uguo ukite niguo ndonera muthuri no atiga wira ndinamwira ni ndatiga akijira uguo ukite niguo ucokete ucoke niguo cucu anjira ngimwira cucu mareke tu njikarange guku manjere wira mwega no gucoka thie riu ni ngimwira no ndirugagira uria ndirugagira ngioya tuthaburia twakwa ngiambia kwirugira na ngiambia guthie cie barua na cukuru ri hindi igiranio ni ndirathie tiga ni by that time ndaikarire process nene itathiite cukuru no manjitikagiria arimu kuria riu ni ri tugicemania na mutimia omwe oku kijiji-ini riu ni moyo uria ndina thina aingi ni mageragia uria mangindeithia mutimia omwe akijira kuria ahikite ni kuri children's home na no thie ku children's home ni ngioya mwana wakwa ndoya mwana wakwa akijira children's home Kajiado akijira andu acio nio magakugira ma children's home riu andu acio nio mangirire makiingira tukiaria nao makijana ni marindihaga 7,000 na nona turaikara kuna mwana wakwa ri ku riu ni ngithie ku ndathie ku ri ngiruta wira ku children's home koraga nginya kwina ciana nene gugukira riu ni by that time ndari na miaka 18 riu kwina ciana nene gugukira riu ku ni rute wira biu na wathaka ciana ici ni gucokeria uru uguo tondu nona wi munini ni ngiginya na kuria ngiruta wira ndaruta wira ri ugikinya riu gwitu ni ndirakurora muno ndagia ati ndari hucucu itu akahurira thimu akanjira ko tarandumira mbeca ngamura cucu ni ngugutumira ndamutumira ngiri akanjira aca niguo ni kundumira mbia icio ngamuongerera
riu ni ndana tari ona ndiakoragwo na mbia ndana tari ndirathukumira ndiakoragwo na kindu riu ri muthuri ucio wa kunyi director ri muthuri wa director akiambia kuhana tarajuha na ni muthuri mukuru mundu gwiciana na miaka 70 akiambia kuhana tarajuha kudindirira kiki we ni ngiona haha ni hagukorwo he horu ngimenya ngiona hapana nie ni kaba nyumite ndigite wiro na tondu ni thukumite ri na ni njigite tubesa tumwe ri nguthie ndikomborere nyumba na ngure tunyamu tutu twa matumbi njururagie matumbi na tirori riu nie ri ngika ati by that time ni kwari na typhoid ya tuthukite mwena ucio ni undu wa mai ni ngirwara typhoid iyo na ngikoma thibitari ndakoma thibitari ndauma thibitari riu ni ndonire kigwatio gia kwira mamu ni mamu kuringana uria ndirarwarite ri ni ndaremwo ni wira ni ngwamba gutiri hanini no ngai agikenda njoke ni ngacoka nake ndari na upizani akijira ni sawa dadi uyu tono arajotha na thimu ri nake ngimwira ni ndirenda kuma wira akijira enda guthie kiria gicagi wenda gucoka nyingi gicagi ngimwira aca ndi gucoka gicagi gukombora nyumba guku Nairobi na ngure troli njeragie matumbi akijuria ukwenda nguheki ukwenda gusupport atia ukwenda gusupport naki ningimwira ni no uheire irio cia kuria ta cia mweri umwe to no cio itari kijuria ukwenda mbia cigana ngimwira ona ngiri ni njiganite to ndeka mathabu ndagura mitu igana na micere ndi sawa muthio ucio akindumira ciringi 7,000 akijira icio wi yake nacio nieri na ngirihwo ciakwa na no ndeigire ciakwa by that time kwari na muini ungi bado twawasirianaga no wagwitwo twawasirianaga na thimu ngamura ni ndenda kuruta rwimbo na ni njiguaga na tondu nawe ni winite ndenda undware studio ira winire akijira aineire mwiki studio ya Goshen akijira ni akundwara ku ajira ni akundwara ku ri ngimwira ni ona gukundi wira ri ni ndireciria kuma tondu gutiradwariria wega akijira ngimwira ni ona ndi ndamenya kuria ndira akijuri rathie ku ngimwira ndi ndamenya kuria ndirathie na tondu njiguaga githurai maisha ni methi ri ni kundirira gukombora akijira aca guku tuikaraga rwairi ona uguo ko twike jirani kwina nyumba guku na no uke mikombore riu ni ngigua ni sawa ni ndaguthirwo ni murigo to ni anjereire nginya nyumba ni nyoneku riu ni ngiuma kuria wira ikuo indo ciakwa ciothe ngioka guku rwai no ka guku rwai twaruganagira na mundu ucio twaruganagira nake irio ciothe riu muraikarania nyumba yari double riu ni murango ndina murango wakwa nake na murango wake so muraikarania utarata na riu kuno ko turarugira uguo ngimwira atiriri tondu ndoka na mbeca ici akijira gukuona woka ambite akajira woka ni agunyethera gibanda kia matunda nyendagie matunda ngimwira ni sawa riu ni ri andokire ni ona niwe ndahire mbia njigire kibanda nde kunjethera tuikara gibanda ndaretha ningiona mbia ni iguthira ngimwira atiriri ke tugure irio cia nyumba we ugure mutu na ni ngure micere na maguta nigetha ona mbia ciakwa igithira ri tuone gia kuria kiagithia kigura mitu iri na nikigura micere na maguta ndoka nacio riu keri nita anditekagira advantage to ni anjuragia ni anjiraga ndige gukoma gwakwa tukome gwake na ni uguo noguo ndeka ndana gomburi ngamurumirira ngamurumirira twaikoma ku gwake riu rimwe na rimwe niguo twekaga riu nake ari ni hindi akaga kigongona aigaga mathabahu kora gicemania na andu mathabahu yari omukurino kai ili nginya ndacoroka uyu yari omukurino kai twamba kigongona ni ndamuteithirie muno na ngirugama nake muno tiga kigongona riu muraikara uguo hindi no roka gukoma nake gwake murakoma ni gukomania ikana gukoma no gukoma uguo na guthinania kuingi uguo tondu no nie ni ndambite ngaigwa kumurega ndona uri aikaraga ndarutaga wira ni ngona uri ndikimwenda gicoka ukimwitikira iru thutha-ini niguo ndagicokire kumwitikira riu ri nie ngiona mbia ni ciathira
riu ndatigitwo na bia nini muno muhuko ngicire nyume na guku njarwa inyone uri andu mekaga kiroko tonda igwa gwi thoko nene ri nyone ni kiki igika kiroko ndauma ngikora kuri na andu maroruria cai riu ngicire ona ni ndingiururia cai uno nyonage kindu o muthenya ucio ngithie ngigura mathamo na njiko na kila kindu ngambia kururagia cai ndambia kururagia cai ri ni ndendia cai kwa ihinda inene rwa itathiururukia cai riu nake oyo mukuri no ri mathamba no marapiki neo marapiki magithii go mapikite mundu ucio akiumira akiumira aumira ri ni ona thambire itari kuo kihama na agithii agitutiga atutiga na no ni by that time kwa jaki gakigona ndari onaki ni ndamahe nginya gya kuria ndoruragia cai ucio tugoka tukaruga na brother yake ni ari muciari muno ku ni ciumari aga icio ndiroruria cai riu ri mundu ni akuririkana ndekundirikana na agithie na agikombora nyumba uguo kiagithie riu ithu tugitigwo riu ni ngihana kadarwara kaundu nita itaremenya ona cai undendia ngenderia mundu ngariganirwo no nyendeirie ngambia gwetha ikombe ni njendirie cai thamo citainya no ndirona mbia to ni ndiganirwo no nyendeirie ndathi guria mundu ni ngwendeirie cai akaruga riu ni ngihana ta ndarwara biu riu wira ucio wa cai nyingi ukangiutiga ndautiga ri riu tutikire na mwana wakwa ni muturire ukiritu habiru kiambia guthie tuskudi twa nguo na hindi utoru ndikiwekaine muno no ndiroruragia cai mwena-ine wa nguo atumia nguo ni mamenyanaga riu ni ndirona cie barua muno tugikinya tukihingirwo nyumba iria twaikaraga twahingirwo nyumba ri tugikirio indo nja riu ni kibidi turikomaga ni ngira mwana ngira kwari na andu twathiaga nao mahoya ngimera matuhekiria ici thito ici ciao marindagira marigo tuigagirire ku kiroko ni turiumaga guthie ni ndiumaga guthie gaskudi riu gona uguo ndekaga riu muthenya umwe mwana kiumwe akijira wambui mukomaga guku niki marigo-ini nduke nguhe handu hetwo site njikaragie mukomage ku riu mwana ke ucio akindwara kijonia ku site iyo na akija tuikarage ku riu ri ku na ku ri gutiari kioro gutiari ki riu na kioro guthii ni mwenye uria muguthii oko ni kindu giatha muthii utuku munene muno getha muthii na ku thoko tondu gutiri cioro ku riu ku ni ku ndaikaraga na mwana ke turagikara nake nyumba imwe oyo wahetwo site he ni gikinya handu ngiona aca ndibati gwiko gikara na muthuri wakwa na andu no ni marani jaji muno riu nake muini uyu witagwo Royce Mwangi ni murata wakwa muno ucio niwe waheire mbeca cia gukombora nyumba twathomaga na Royce Mwangi thukuru twari akuri no turieri that time riu ri niwe waheire mbeca cia gukombora nyumba ningikombora nyumba kanyumba kanini na ngiambia guikara ndakombora mbeca iria hete ni ciiganite ngombore nyumba na njige kawira riu ngiambia kwendia mara ma nguku mara ma nguku ni marego maendagio muthia mukagura ndo 130 moko kamamiria ugatherukia ugaikia maguta-ini ukaruga ngima riu wendagia mara ma nguku na ngima riu mau ni mariagwo muno riu mau ni mundendagia ngimendia riu ku ndathamire ri kwari na nyumba cia mabati na ciari kwari na nyumba cia mahiga riu kwari na mwarimu waikaraga ku nyumba-ini cia mahiga ni tutu cia mabati riu ndatiga mwana wakwa ri mwana urio mamwathire akamwira mamwarienda kwa kachumu kuuza mara za kuku riu mwarimu ciakijira mwana uyu ni muge muno na afati gukorwo cukuru tondu ni akinyire miaka 3 na ndirahota kumutwara cukuru akija mwana wapati gukorwo cukuru akijira njiki ati akijira ni thukuru ira thomithagia ri ni gwika ati guthie jarie na director na ni ateithagia andu tenyu mutari no hoti akijira ni kukuhe uniform na mafuku ni wokugura na twathie ri ukearia we riu ni ndatwarire mwana cukuru tondu ndahe kila kindu na mafuku na ni ndagura mwana wakwa aingirire uguo aingirire uguo bure tondu ndakinya kuria director ni ahetwo horo wakwa na ni ndakinya kuria ngiambia ngiaria uguo niguo mwana wakwa aingirire cukuru
Uko ngithie kwendia marari mwana wakwe cukuru riu ngoka riu ri o process ni yo ya kwendia marari ni ngirwara nginyitwo ni pneumonia ya baru ngirwara ngigwa thoko na ngitwarwo thibitari ona tubesa ndiri riu andu makindugamirira aria makiria ratakwa aria manjui makindugamirira riu ho no ndacokeire thutha ona ndiri na mbia riu ni twacoka thutha no mwana wakwa no ni aragithie cukuru na kuria ndirakiriha riu ni ona nginya iratu ndiakoragwo cia gwikira ndathia maguru matheri ngathie ngehitha handu kihinga-ini gera mundu umwe oko ni atumia tondu mathaa mathakenda nimo makugira ciana ngamera manjitire mwana wakwa riu mwana wakwa ri ni igwaga ruo muno ni kunyona ndire akajuragia mama unajificha hapo juu na viatu tondu urathi maguru matheri ngimwira ni ngugura pole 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 sana pole mwana wakwa ngimwira ni ngugura iratu mwana wakwa akiambia akirira muno akijira ile siku ndakuwa mkubwa ndakubaia gambut akijira ni akagurira kofo tukwizia meciria ine makionire kofo nicio itangitwika nducika muno ndugikara uguo nduhende okaigana atia kena miaka ena hindi iyo tugikara na ngiona wira wa kuruta kamuru pole ndakutaga wira wa chemist pole just take time kiona wira wa kuruta na guku kamuru kio wira wa chemist na dia ona nona ndigithomete muno riu mutumi uria wa njaririirie ri twatwaraga nake mwana cukuru riu uria athiite akahe andu aria uhoro akameraga muyutu ucio ni muthomu muno na ni arutite mawira maya muno no ni gutiri undu njui riu ku chemist gitwika ngurigwo 8,000 agingira wira riu gutiri undu njui ku no ni kwari maratathi wathomaga ukamenya mundu abatie kuheo ndawa iriku we riu mau nimo ndathomaga no mundu angiokire murwaru muno ndiahotaga kumuthondeka riu ni ri kirutanga kawira hau ndarutanga ri kanjuri magioka makiona magitia marua ma chemist iyo magikora chemist tije kwatia chemist ndiri registered koguo magikua kila kindu riu wira ucio ni wathira riu wira wathira riu ngiambia gucoka cibarua-ini o ici cia kuhaco na ni ndaima rwai rugongo kuria ndiroikaine ndathie riu tunyumba twana guku kianda riu kuu na kundu oikaine no nginya wambie kiria wambie kwi market na kuu riu okirwai-ini kuri migunda ku ni turathiaga cibarua cia migunda ici cia kurimira uguo riu ri ni ri ikinya riu handu ni iraga tutiri na gia kuria uguo nyumba ya tuikaraga ri ndabatagia kuriha nyumba mweri 10 iyo yabatie kuriha 10 ni agent no ni ndari haka 16 17 akiharukwo ni kiundu akijira uikiate uhame akijira uhame ngimuria kinaomba unigojee date 16 venye mali na kulipianga nitakulipa akijira hapana sitaki kusikia nataka hizo nyumba zingie watu wengine tondu kuu ni muikarite muno aenda kurenovate nyumba ndigeria kumuhoya areke njikarange onoko ni wiki imwe njethe nyumba ingi akirega riu muthenya ucio riu aranjira uguo thame ndiri kindu riu ngirigwo niki ndingeendia nyumba yakwa gikinyie mbeca icio ngiona ni ndigi TV kieho kia mugongo na tondu itiri market ri ngiona onakio ndingeendia gitingikinya mbia iriku mbia icio riu ngirigwo ngwika atia ndiri handu nginya ingihithia mwana wakwa koguo turi onake hau harakati-ini icio riu muthenya ucio anjirite kwi umuthi thaa 4 cia utuku riu kiroko ngitinda ngitha nyumba
ndikuona tondu etha nyumba ya mbeca nini ngetha menye kuria nguruta mbia tuingire riu mutumia ucio okire utuko ucio ngimuhuria thimu ngimwira aki mamu sijapata nyumba naomba kesho nitatafuta nitapata akijera hapana sitaki mtu huko agioka akindukiria nyumba murango na murango ugikuo riu murango wakuo ri ndona ndire na gwa guthie na wari na thire ndiari na thire na kuingata niki ati ndarenda mundu ku arenda andu angi ageni na andu ni mathiangite riu nini ndatigarite nyumba-ini icio na ndoguthi ku report mundu ucio na mbeca tondu ni mundu ikaraga majuru ukona mundu ucio na muherie yani nitukuherania muno na ni ndire na kindu aki tuyekwa murago wakwa ni akuire ndakora murago wakwa ni akuire na tutiri kundu gwa guthie ri ngioya gondoro yakwa ngimigira murago-ini tukiambia yani tuikara na gondoro yo kwa ihinda jabra nyonete nyumba ndu murakoma ko uku thini mutirakomera gondoro riu aca twakoma uku thini riu niguo ndekire ati ndethire mbeca na ngiona mbia ngikombora nyumba ngiikara ndakombora nyumba tukithie tuikara kuu nyumba-ini twakomborire naona mawira maya ma kuhacu karibia tu hivo okay ona mawira maya turuta ma kuhacu riu by that time ri ngionana na mundu ucio ni andeithagia nginya kundihira nyumba no ndanjiraga kiria arenda no ni arakora ni atuteithia ni ariha nyumba muthenya yani mweri umwe ni ariha nyumba uguo na ni atwe nginya mbeca cia irio riu ni ngikora hau ngikora ni twagwa magerio-ini nake na ngikora riu ni ndaritũha ringi ndikora ndaritũha ringi ngiakinjeherera akiehera na agithie okay ndiganiria ndiganiria uguo niguo twaikarire nginya umuthi uyu niguo tuikaraga riu warituha na wacokire ukigia mwana ndirĩ ndĩragia o wi mũritũ rĩu okay riu ũraikara o kanyũmba kau watigĩtwo baba ũrĩa wa mbere wa mwana waku riu ũcio nĩ mũranirwo biũ ũcio nĩ twaranirwo okay oye ngai airĩtu ma kĩndĩ mwĩra nĩ mageragĩra maũndũ maingĩ ũĩ kwanza ciana ici citarĩ na aciari riu ona cũcũ mũtiaragia nĩtwaragia nake no ndarĩ na ũndũ angĩgũteithia naguo ndarĩ ũndũ ngĩteithia naguo karibia mic kidogo pole riu nĩkĩo wĩkaga thaa ici no gwetha ibarũa mwaneko ndĩmũtigire kwa mũrata wakwa ai pole sana pole wĩna mĩaka igana thaa ici ndakinyĩrie 22 wĩna mĩaka 22 we pole sana waboi oye pole rĩngĩ rĩu nĩngũkwĩra pole tondũ nĩũgereire macio mothe no mũtũrĩre nĩũgĩkoragwo hana ũguo tondũ rĩu andũ mageragĩra maũndũ maingĩ mũndũ agĩgakinyanĩra kana agĩgatuĩka rĩrĩ kĩrĩa endaga ona ũguo nĩgũkoragwo na challenges nyingĩ ona andũ amwe no harĩa matangĩhota kwaria maũndũ marĩa magereire but nĩũkoraga andũ nĩmageragĩra maũndũ maritũ mũno na nĩũgereire maũndũ maritũ na nĩnyendaga andũ makaheana ng'ano icio ciao tondũ nĩũgũcemania na mũtumia ũngĩ wagereire maũndũ maritũ kwĩ macio maku na thaa ici nĩaikarĩte wega nĩahotete nĩarathomithia ciana ciake na Ngai akĩmũrathima ũguo process ya kĩrathimo nĩkoragwo ĩnditũ mũno tondũ Wanjĩra warĩ mũhonoku tiguo na thaa ici nĩnjũĩ wĩ mũhonoku tondũ kũruta kĩremba tikuga na wagwa ũgĩthoma rũgano rwa Juthubu rĩ nĩgetha akinyanĩre rĩ nĩthĩ ndagerire maũndũ maingĩ mũno ũguo mũndũ nĩageragĩra maũndũ ta macio na nĩ process, it is a process no rĩu ũrĩa ingĩkwĩra no ngũrire nĩ pole mũno na ndũgakue ngoro ona hanini na ndũkanecirie kwĩruta muoyo
tondu ni kuri handu rigi mundu akinyaga kona he anga maisha maya ni marituhire muno ni ngwiyuraga ni ngwika atia ni ngwiruta muoyo na ni njira mundu atiriri angikorwo wina ugima wa mwiri na Ngai ni akwarahura nena muoyo wina muoyo Ngai ena mubango mwega iguru rigi muturire waku na gutiri mundu ona umwe wombirwo ni Ngai thini wa muhuro wario ati ari agethina aca Ngai agikumba hari na gitumi na no haria hihi hinda ria kuritarire rakinya no hinda ria kuria kinya ri we no ukona gitumi kia Ngai na ringi wone ona gitumi kiria giatumaga Ngai akugereria maundu ta macio tondu kigeranio kia muturire nikio kiu gutiri handu ngithie kirathio heo kigeranio kia muturire kigeranio kia muturire ni kugerera maundu ta mariko ta macio nigetha ukomiriria na ona rucio Ngai akuhe kindu gia kure ukahota gukinyita wega ungigakorwo ni mwana wa ndigwa ri ndukamuherithia niguo tha ici we mwana wa ndigwa mwana angiuka kwire ndai na ciari ndungimuherithia niguo no muhandu wega muno tondu we gukorwo wi wa ngoria iri ni ndaigua ni ogereire ma challenges maingi muno na Ngai no kohe undu arenda gukuruta ni uguo ni gukikwira ringi no ukorwo wi munini muno tha ici wage ku understand undu ucio nguuga no hihi miaka igana na gukari ni ugakorwo kiona uguo nima na undu uri ngiuga ni atiriri tu ndihoe athikiriria aitu ni undu wa mwiritu uyu ni okire guku gwitu guku gwa Simon K na no ta Ngai wagitikira njike rugano ru tondu na mathane maguthiete muno no ndaiguithika ni ngwika rugano ru rwaku na ndiu ni ki yatuma njiguithike uguo no hakiuma na gitumi mundu please mundu ungikorwo wi no teithio wa guteithia mwana uyu ni ta sister yako na ti ta sister yako by the way she is very young ni njui ni kuri andu maratwirorera uyu ni ta mwana waku ndari na aciari na wakigwa maundu maria agereire uri ungihota kumuteithia naguo muteithie angikorwo fiu ona no uhote kumwakomodate kuri uri utakumutesa kana utakumuherithia thaici wina mieri igana wina uritu wa mieri igana mieri mugwanja uguo tigitio mieri iri ui ndamuthaitha eroreri aya a Simon K na ni njui ni munyendete tuteithie kairitu gaka ona akorwo ni nyumba ungihota gugakomborera gathi gaikarage na gaikare na mwana wako mundu ungihota nginya ukarihira maternity no ukarihire mundu ungihota gukagurira nguo cia mwana no ukagurire undu wothe ungihota gwateithia naguo kindly ndamwihoya ndinyihitie muno wacha tu support huyu msichana ni ndingikujudge na njira nemwe na ndingiona gitumi o giothe gia gukujudge tondu ni njui thina ni utindikagiriria mundu o mundu agiciragia ni wagereru aretha uguo kuringana na rugano ru rwaku ruothe uguo aheana ri ndigukutwira cirona hanini na ndinaigua handu wathire ukimaramara ukiuga ndathie kwiyendia niguo nyone gia kuria no wagereru wethaga nginya hahoroka guikara rwai ni kuringana na kuria baumite ni gutindikwo ni maundu maria mari kuria nyingi ugoka gukugacamania na maundu mangi na nduri na handu ha guthi so I really understand you I totally understand you no na mundu we hau ni ngwenda tu ndugatwire mwiritu uyu cira no na agikorwo he maundu mangi waneka kana ni umwe he njira ingi umwe nayo ndukanatwire mundu cira thina ni utumaga mundu agerere eke maundu moru ugakoraga tuma mundu ni ingira no ingira handu utangirecirie kana handu utangirendire nikio njukaga tiwega gutwira mundu cira tondu angikorwo we haria wikarite ni hega na ni uraria no kanyua ndugatwire mundu uria ucio ngicira kwina andu maragerera maundu maritu muno uguo ri wambui wina namba ya thimu ndendo heane namba yaku ya thimu haha iri uhuthagira nigetha andu aya ri magutumire kindu niguo maguteithie mundu ukuhota kuhurihira wambui nyumba amurihire mundu ukuhota maternity ni rihagwo in advance no umurihire mundu ukuhota kumugurira gia kuria ona ungihota kumuigira wira no umuigire na thini wa maundu macio mothe ri uthi wethe unjire atiriri Simon ni ngwenda kwa hindi ni riri kire ndirabatara ni kina ni guguteithia ni gugusupport o haria nguhota o tugietagirira andu aya nitiguo unjire Simon mimi kwa saa hizi kitu yenye imenifinyilia sana ni hii nitajua venye nitafanya si ndio na ono nijue Ngai ni agutema njira no ona ungigakinya ihinda ria kuriheo mwana ukorwo hihi nduteithikite tondu ringi ni no ne muno gukuhuragira thimu muthenya ri ukahurira thimu unjire Simon
riu ndirenda guthie ki thibitari ndiri na kina na kina ni njue Ngai ni agatema njira na ni ageka maundu mega aciari tu aria mwe hau uyu mwana uyu thaici ri kwiciria thaici niguo wagirirwo gukorwo ugithie campus kuringana na miaka yaku kana college uguo ni muiritu munini na pole sana ni ndaigua uru na ndaigua tha na ndarora ringi uri andu amwe matikagira andu advantage na arume ndimwire undu umwe tondu taru mundu rume ucio urokire areka uguo ri riu nithi ndirona ta aragutigire murigo etiguo riu we areciria arathire oro uguo arokire araririzi mbegu ciake arathie arahura mbegu ni muhuri wa mbegu undu ucio nduthiragira hau tondu riri ndungika mundu uri ungi uru na ti uru mwana ni kirathimo ndukamene mwana ucio na hanini ona ciana icio ciaku ndugacimene tondu kiu ni kirathimo kuma kwi Ngai ni kuri atumia ingi muno kana family nyingi andu mahikanitie maraikara wega mena mbeca no maretha mwana makaga ta imagine we Ngai akuhete utamuho utari urathie kwihinga kuria na kunywa ni kuri andu marehinga utari urathianga kwa Ngai na colleges gwika ate ni kuri andu maratura kuo na thiro na kiu ni kirathimo kirene muno uguo ndukana mene mwana tondu nduiru ucio agatuika ki na ni thengio ni kumiriria tondu ni kuri muiritu ungi acirire kethie ndute ihurire mwana ucio nduiru ucio angituika ki no atuike muthamaki ni kana wanyita uguo ndukamene mwana umiririe ro uguo mutumia wothe we hau hihi ni njue wathikiriria mwana uyu ri ni ukuigua ruo rwake wita muciari fiu no wigue wita muciari ni ukuigua ruo na ona tata wanyu wekire ri ndikumutwira tondu agikire ta kumenya no rugwiciria ni akuona uma uri uma haria wari na uma wari hau na othu ni ngwenda kuga andu aria mureita ndungata cia Ngai tondu kwi maundu mamwe me magigi na ndiramenya ni Ngai uri kumuhoyaga tondu ti Ngai uyu ithu tuhoyaga anyway tondu kwi maundu mamwe utangika na ati ni urahanda kigongona kiu ni kigongona gia thaa cigana kana ni kigongona kirigu kiu riu na andu aria maguka hau ri maroka kugaya ki tondu rina madoko taru mwini ucio rari horo wake othu ndiramenya ni uriku to kwari na mutumia ucio ni theti utharia ni kigongona kiriku wathie kuhandira andu wathie kuhandira andu kigongona giotharia na inyuĩ tondu ihinda rĩanyu ni riroka oye horera yoro uguo ihinda rĩanyu ri hakuhi ta muromo-ini na ni mukarihira macio mothe mwikaga na ri rikuhiriirie muno so pole sana Wambui peana namba yako ya simu ndamwihoya eroreri aitu ni ndita Simon K ona mwiritu nda hatiri handu ari ugateithio nini ndoya murigo ucio please tumsaidieni tu venye tutaweza peana namba yako ya simu namba yako ya thimu ni 0794 01 94 26 shokera 0794 01 94 26 marito witagwo atia okay joete na gibandi kia my brother kuguka Nelson Wambui niguo na ningi riu wimenyerere muno tondu arume guku ni magukuona na maigue wikaire tukanini ri mambiriria gukuhenia ndugetikire kuhenio ringi Wambui na ni kuri kindu gitagwo family planning umenye uria ubu plan tondu ndingiona no ukiremwo nwi riu we ni ukwimenya no wikaire tukanini niguo ndugagithie nyingi ugie mwana ringi na nona do stabilizate wambere ukorwo we stable wimenyerere arume kindu kiria wagirirwo kwimenyerera muno riu thaici ni arume acio tondu nona maroka mundu agathie mundu agoka geka atia agathie jichunge sana na mwana ni athite wajira mwana ni athie thukuru hau ni hega Ngai ni agutema njira nona makihingura thukuru ni njui Ngai ni agutema mundu haha ungikurihira school fees uthikwa marito wajira ni riko riri kuma thimu-ini ni Nelson Wambui asante sana mundu kwenda gusupport mwiritu uyu kana mutumia uyu mucio iyo niyo namba yake ya thimu njuge ni ndimwendete muno na mugie na ihinda riega asanteni sana